Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Thutha wa Kimani Ichung'wa gũkorwo akĩũgĩrĩrio nĩ andũ na kũgirio nĩ andũ arĩrie andũ, na thutha wa Mwangi Kĩũnjũri kũgĩrĩrio nĩ andũ na kũgirio nĩ andũ arĩrie mũingĩ wa engineer, nĩ gũkoretwo na njikakanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka Kimani Ichung'wa, Oscar Sudi na Methu. Mwena ũcio wa andũ arĩa me mwena wa thirikari, Oscar Sudi nĩ okĩrĩire mũno mũndũ ũgwĩtwo Methu. Akera Methu atĩrĩrĩ, atĩ we Methu nĩwe ũra-organize andũ acio a Nyandarua maugĩrĩrie Kimani Ichung'wa na Mwangi Kĩũnjũri. Nao rũcinĩ maũndũ macio mothe matanekĩka, Methu nĩ apostire thĩinĩ wa Facebook page yake that nĩ ena mũcemanio na MCAs 21 out of 25 a Nyandarua. Ocio nĩo ararĩ nao na ena mũcemanio nao. Koguo MCAs 21 out of 25 thĩinĩ wa Nyandarua kana wards iria cikoragwo ci Nyandarua mararĩ na Methu, mĩcemanio yothe ĩgĩkĩka kũrĩa Nyandarua. Kimani Ichung'wa agĩthiĩ kwarĩria andũ araugĩrĩrio, na thutha wa Kimani Ichung'wa kugĩrĩrio, mũndũ ũgwĩtwo Methu arandĩka thĩinĩ wa Facebook page yake arĩa Kimani Ichung'wa, pole sana bro, ithuĩ gũkũ Nyandarua tũtiendaga wana. Thutha wa maũndũ macio mothe nĩguo Oscar Sudi aracokire arandĩka thĩinĩ wa page yake arera mũndũ ũgwĩtwo Methu atĩ Methu, we nĩwe ũra-organize maũndũ maya mothe marĩa marekĩkaga kũrĩa Nyandarua. Ti we nĩwe ũra-organize jeshi kana andũ maugĩrĩrie Kimani Ichung'wa, we nĩwe ũra-organize andũ kana nyanake maugĩrĩrie Kimani mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kĩũnjũri. Amwĩra atĩrĩrĩ, we Methu wĩ mũndũ wĩ gĩko mũno, amba ũthambie njuĩrĩ ĩyo yaku kana wambe ũcanũre njuĩrĩ yaku, wĩna gĩko mũno. Nake Methu acokia na gavideo ngũmwĩkĩrĩra haha, ladies and gentlemen, arera Oscar Sudi atĩ we nĩwe wĩ gĩko kĩrĩa kĩingĩ mũno. Hena gavideo ngũmwĩkĩrĩra haha wone ũrĩa Oscar Sudi mũthenya ũmwe arĩ handũ harĩ na mũtumia, na ndiũĩ nĩkĩ aragĩria mũndũ ũcio thutha. Mũtumia ũrĩa arĩ hakuhĩ nake no kwĩhurutĩra ehurutagĩra maniũrũ. Rĩu ndiũĩ haha Oscar Sudi Methu aramaanisha kana Oscar nĩ kũnunga. Tũmĩrore gavideo gaka, ladies and gentlemen, ũrĩa gwathire na mbere. Ũyũ nĩ Oscar Sudi ainamĩte na mũtumia ũcio wĩ next, wone ũrĩa areka. Ũcio nĩ Methu na kau nĩko kavideo karĩa arekĩrire. Reke ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa maraikanĩirie kuma ũrĩa Methu araugire, ũrĩa arĩrie Kimani Ichung'wa na ũrĩa Oscar Sudi aramwĩrire, na mĩario ũrĩa maraikanĩirie gũkũ nenda-inĩ. Reke ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe, na mũtikarĩrĩgwo nĩ gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri kũrĩa Nyandarua, Methu ararĩ na 21 MCAs out of 25 thĩinĩ wa ward iria ci kũrĩa Nyandarua. Now nĩguo Methu ararĩkĩra rũcinĩ rwa ira. This morning, 21 out of 25 elected MCAs called on me. These leaders interact with the ground at the lowest levels, and they affirm to me that the people are tired of lies. Kana kugirio kwaria ni andu. Methu arokire arapost, Kimani Ichung'wa, pole sana bro, Nyandarua tutiendaga wana. Nyano ni reaction ĩrarĩ na andũ aingĩ mũno, na nĩ kuona kĩanda Methu nĩ andĩkĩte lies of golden words nĩ thikũ ithatũ thiru kuma mũtongoria wa bũrũri ambie icera rĩake. Auga maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩaria, maingĩ mamo nĩ maheni, na kuma hingo ĩrĩa arĩrĩirie mũingĩ arĩirie mũingĩ na TV station cia Gĩkũyũ. Ũyũ nĩguo Oscar Sudi aracokia thutha wa Kimani Ichung'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri kũrĩrwo manegene na kũgirio kwaria mũingĩ wa Nyandarua. Yũrĩa Oscar Sudi nake araugire. Oscar Sudi arokire arera Methu na rekĩra gabica gaka gake. Cover Methu, know that you plotted to have Ichung'wa and Kĩũnjũri board in Nyandarua. What next? Instead of using money to buy hecklers, you could have bought motorbikes and empower at least 5 youths. Akongera kauga, your people are brilliant than you. That's why they have embraced development projects.
You have failed and proven that your teamed mind can't soar beyond wa Munyoro. Niguo Oscar Sudi araugire na nĩacokire aracokeria mũndũ ũgwĩtwo na Methu nĩacokire aracokeria mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi thutha wa mĩario ĩno. Reke mũrore muone ũrĩa Methu aramwĩrire. Kava Methu arerire Oscar Sudi, sasa andika bila kumwaga makamasi. Nyandarua has been the cradle of Momoism. Sisi huyo Moi bila lungu tutamfukuza yeye na kura. Augĩte Oscar Sudi, sasa andika bila kumwaga makamasi. Reke utegũitamamĩra Nyandarua has been the cradle of Momoism. Ati na point ya mwisho nĩyo ina ũritũ. Ati ũcio Moi nĩ must go. Kweko mũtiramenya nĩcio ũrĩa arauga. Ati ũcio Moi tũtikamũingata na thimbo kana nyori, tũkamũingata na kura. Ũguo nĩguo Senator Methu araugire. Oscar Sudi ona mĩario ĩno acoka arathi kũmũcokeria. Amwĩra atĩrĩrĩ, it's just laughable how political toddlers will dare call for a patching contest with political engineers. Kijana mdogo Methu, wewe si rika langu kisiasa. Ile kitu Methu umenishindia ni uchafu. It will be wise to ask you to prioritize hygiene na uoge. Nyoa kwanza kabla tubishane. Na vile kunaonekana nina shauku kuhusu uchafu wa nywele na hayo maeneo nyeti. Liu thutha wa Oscar Sudi kwandĩka mĩario ĩno, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Methu athire aramwĩkĩra ka video karĩa ndamwĩkĩra na harĩa mbere agĩkorwo no mũririkane, karĩa mũtumia ekwĩhurutagĩra kando akĩndĩmwĩkĩre o haha kando. Nĩ thutha wa mĩario rĩu nĩkĩo Oscar Sudi okire ekĩra ka video rĩu gaka. Oscar Sudi hingo mathita mũcemanio, mũtumia arĩ kando wake. Oscar Sudi akĩarĩria mũndũ hau thutha, mũtumia ũcio no kũhurutĩra ehurutagĩra. Gũtekũmenyekana kana rĩrĩ Sudi nĩ thigino anunga kana nĩ atĩa. But the big question is, ladies and gentlemen, andũ aya nĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo? Ona angĩkorwo nĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo, the fact is people are tired of these people. Andũ nĩ manogetio nĩ andũ aya. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ megũkwĩra andũ aya nĩo mendirie rũrĩrĩ, ti Kimani, ti mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, nĩ mendirie rũrĩrĩ. That's how things are. People are tired of lies. Maũndũ macio maroka kwĩrĩrwo no ta maheni. Ũguo nĩguo kũrĩ, ladies and gentlemen, na acio nĩ maũndũ marĩa mekwo. Koguo ona andũ marĩhĩtwo, niĩ ndĩ na ũma atĩ andũ nĩ marĩhĩtwo kana matirarĩhĩtwo, but the fact is andũ nĩ anogu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩno. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mani manyu mreko, mũrona atĩa? Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast.